great employment. Minista wa mahinya Charles Keter icera-inĩ rĩake kĩganda-inĩ gĩa ũthondeki wa thimiti kĩa Bamburi, muoroto mũnene ũrarĩ kuona ũrĩa kĩĩranĩro gĩa President Kenyatta kĩgiĩ kũnyihiria Iganda thogora wa thitima kĩrakinyanĩrio. Kuma rĩrĩa watho ũyũ wambĩrĩirie kũrutithio wĩra mwambĩrĩrio wa mweri wa Dithemba mwaka mũhĩtũku, watho ũyũ nĩ wongereirie ũhũthĩri wa thitima iganda-inĩ mathaa ma ũtukũ na makiria ya megawatts 255, ũndũ ũrĩa ũngĩgacĩrithia ũthondeki wa indo. What you have seen is about 804 customers alone in December benefited out of this. We did a savings of about 78 million. And we know December most of the companies also closed down their production by about by 20th there. Ningĩ Minister Keter nĩ oretie Iganda kũhũthĩra watho ũyũ ũrĩa kwagĩrĩire nĩguo kũmahotithia kwandandũra baita. Last month we saw the demand went up for the first time in the history of Kenya. We have been doing about 1,500 megawatts. Okay. Now we went up, we are doing 1753, 55, 1755. Out of that, whatever we were not consuming between 10 and 6 a.m., we were able to get 90 megawatts. Wongerereku wa ceceni cia ũthondeki wa thitima nĩ ũgwetetwo ta Ikinya rĩmwe gũtigĩrĩra mũigana wa thitima iria irathondekwo nĩ wongerereka. The Turkana one, by mid of this year, 310 megawatts will be on the grid. September we have the first solar power plant of 50 megawatts from Kariza, which will be on the grid. So that is about 360 megawatts. We have a geothermal is about 168 megawatts which will come. Hamwe na ũguo Keter nĩ agwetete makinya ma kũgereka mũtaratara wa kĩrĩu wa kũrĩhia ahũthĩri ya ũtungata wa thitima nĩguo kũrĩhia ahũthĩri ya thitima thogora ũrĩa wagĩrĩire. We want to be very transparent. Unlike before, if you see the billing nowadays, the one which you are showing us, before, everything used to be lumped together. The previous carrying forward, and then the current consumption used to be that. We want that current consumption to be calculated, how much it is, isn't it? So that the taxes, everybody will be able to see, is this my bill, what happened, why am I being charged? Kambuni ya Bamburi niyo ya kerĩ harĩ kambuni iria ihũthagĩra mũigana mũnene wa thitima gũkũ bũrũri-inĩ. Hadini ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.